Kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo ciama ici cierĩ cia Ndundu ya athuri ya Agikuyu iragomanire harĩ gũtabania mahoya ma kũhinga na kũhingũra mwaka na kũrĩ igũrũ rĩa kwĩhumba matonyo ma ũndũire. Kĩgomano gĩkĩ kĩrahũthĩkire harĩ kũrũnga ciĩgiĩ mĩkĩre na mũikarĩre wa Mũgĩkũyũ na kuna rũkomo ciĩgiĩ ũteti rĩrĩ bũrũri ũrikĩte mwaka-inĩ wa hiti. Matongoretio nĩ Kĩgoci wa Waimarina ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũndũire thĩinĩ wa Kiama na mũnagatho thĩinĩ wa Kikuyu Council of Elders. Nĩ mokĩrire ikundi imwe cia ũndũire na iria maugite iratwarithia na mbere ũndũire muhituke ni mahinda, ciĩko iria marauga ciĩhĩrĩire gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tũtirĩ handũ tũthia kuga iretu mathi manyitwo makĩruithagio. Gũtirĩ handũ tuthiaga kuga we uthi ukarehe thire wa coguo no akorwo coguo akwirite ukarehe we thi urehe to no we weretwo ni coguo. Gũkũ akinyũrũria kĩrĩra kĩrĩa gikundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhe rũrĩrĩ. Kĩgoci augĩte o ta Kiama na Kikuyu Council of Elders makoretwo makĩnyitanĩra na kanitha harĩ gũtabania mamwe wa magongona ma ũndũire, rĩu akĩũria ũrũmwe harĩ gũkũmithia arĩa marahĩtithia rũrĩrĩ. Ukaigua Mũgĩkũyũ wa Kiama kana Kikuyu Council of Elders makĩruma kanitha, ithuĩ tũtingĩruma kanitha. Ona kanitha hangĩkorwo hena andũ amwe marumaga athuri a Kiama, ithuĩ tũtingĩmaruma. Gĩtũmi nĩkĩ? Mũndũ aikagĩria mahiga kĩndũ kĩrĩa atoĩ. Ithuĩ tũkoragwo twĩ kanitha-inĩ thĩiniĩ na tũkoragwo tũrĩ athuri a Kiama. Hingo ya kĩgomano gĩkĩ gavana wa Naikuru Kanju ya mũrĩtwo ta mwaria wa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩrĩ nja wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri harĩ maũndũ megiĩ ũteti, kũrĩa ateterithĩtie bata wa ũrũmwe wa rũrĩrĩ makĩria rĩrĩ kũrĩ na ũteti wa ithurano. Mabũrũri marĩa ona matũkuhĩrĩirie na Tanzania na Uganda na kũrĩa kũngĩ, kabira iria nene piũ nyingĩ ta inyuĩ matirĩ mona ũtongoria. Ndĩka nĩ mũĩ ũguo matinangĩtio matũraga manegenanagia, they are never one team. Ũngĩona andũ maumire na kũu atĩ moka kũgũra mũirĩtu wanyu mararia na tũhĩ harĩa maugage harĩ ũthoni mathondeka rĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra. Kũringana na Kanju, kũrĩ na ateti nja ya gĩtarũ gĩa Central makoretwo makinyarana athuri a rũrĩrĩ harĩ matua ma kĩũteti, akiuga amwe wa ateti no makoretwo makĩregana na ũnyitanĩri kĩwatho gatagatĩ ga ciama cia ũteti harĩ ũmwathi wa iturwa cia ũtongoria mwaka-inĩ ũyũ. Ithuĩ tũticiragĩra kũrĩa street-inĩ, tũticiragĩrwo nĩ ciana, nĩ ithuĩ tũciraga na tũkera ciana citũ marenda tũthiĩ ũhiki wa mabebe. Nĩguo matikwenda ũhiki wa mũbea. Rĩu na ithuĩ tũkauga atĩrĩ okorwo nĩ tũkũhika tũthiĩ mbere ya kĩ ya mũbea nĩguo tũngĩkanahĩtania rĩ gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩ ho. Gũtirĩ mũndũ ũtaneyonera itonga citũ ikĩrumwo na tũrauga no wega andũ ndĩrona nĩguo Gĩkũyũ kĩrauga. Finally njamba citũ angona nĩ ta mweri ũmwe ndĩonire ikĩrumĩrwo Laikipia nĩ mũndũ mũronire mũndũ ũcio nĩendete rũrĩrĩ rwitũ kweri. Wachira na Kanju nĩ morĩtie rũrĩrĩ kũgĩa na ũgĩ na gũthũrima na kinya atongoria arĩa maramauha ũnyiti mbaru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.